Thikũ igĩrĩ thutha wa mbunge gũthura ambunge kenda arĩa mekũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbunge-inĩ ya Afrika ya irathĩro IALA. Ũteti ũrigicĩirie ithurano ici no ũthiĩte na mbere makĩria thutha wa ambunge kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri kwa gũtĩa mũrũgamo wa kĩama kĩa UDA harĩ gũthura andũ arĩa mendekithĩtio nĩ kĩama. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩmwe kaunti-ini ya Nyeri, Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ ateteire itua rĩrĩ rĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Akiuga mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ amahete wĩyathi wa gwĩthurĩra ũrĩa mekwenda, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru amwe arĩa mahũranagĩra itura ici ta kanini kega. We are going to unite the mountain behind President William Ruto. Tutaunganisha mlima nyuma ya rais wetu because he means well for us. And niseme, the people who voted for William Ruto in this region were 87%. 13% wakapotea njia wakaenda kwa Azimio. That 13% governor has been reaching out to us. And I said yesterday, tumefungua milango. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ Rigathi ahinyĩrĩirie bata wa unyitaniri ũyũ gatagatĩ ka atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri, makĩria nĩguo kũgucĩrĩria nginya arĩa maikĩirie kuoya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio la Umoja nĩguo kũmaingĩria thirikari-ini. I want to start by extending a hand to the political class to come we join William Ruto. The Mount Kenya Foundation, those good old men from this region who met in hotels planning how to stop William Ruto from being president and they were not able, and they are reaching us out. I want to tell the Mount Kenya Foundation, please come and join President William Ruto in developing this country. Na kĩoneka kũhorohia mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga mũthenya wa ira ĩrĩa aronekire gũkĩrĩra ũiguano gatagatĩ ka atongoria a Mount Kenya kĩama-inĩ kĩa UDA. Rigathi nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũingĩ na atongoria a Mount Kenya megũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto na thirikari yake nginya arĩkie wathani wake. Tuliona kuna watu wanatuletea mchezo na ndipo tunawaambia hiyo ndio sababu tulimchagua kanini kega sisi watu wa UDA. Na tutaendelea kuwachagua watoto wetu kama tunaletewa mchezo kama huo. Tungetaka tuseme bado ni mapema katika hii harusi, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Tukae macho na tunasema tukiwa hapa Nyeri, nchi ya maumau, ithuĩ tũtihakagwo machoro. Governor, that wedding is a permanent wedding until death do us apart. And I can tell you, the partners in this wedding are loving each other. The marriage has already been consummated. And the first child is on the way. And there will be more children. Rigathi ekwaragia o hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani wa Outspan kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa ahithũririe mũbango wa thirikari gũtigĩrĩra nĩ yandĩkithia Akenya othe mũbango-inĩ wa NHIF arĩ itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ. The president is clear that we must sort out the universal health coverage so that our people are healthy and we stop these wicked harambes to raise money to pay hospital bills. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunyana.